kumenyithie kana ngigutambũrũkĩria marĩa makeyumĩrĩtie na makĩhanĩkĩte ituri-inĩ itiganĩte gũkũ bũrũri wa Kenya. Ũmũthĩ akĩrĩ nĩ tarĩki 1 naguo mweri-inĩ wa Kĩhu mwaka wa 2023, ngĩhoka mũthenya waku no ũgũtwarithĩtie oro wega, ngĩkũnyita ũgeni nĩguo ngĩkũmenyithie marĩa makĩhanĩkĩte niĩ njĩta Mwangi wa Mũrugi. Na tutanakĩanjĩrĩria na riboti citũ, kĩririkane no ũkĩnyitanĩre naniĩ kũgerera nenda citũ cia ũkinyanĩria. Wagĩthiĩ gwa Facebook nĩ @Muthingi TV, ũngĩgĩthiĩ kwa Instagram na wagĩthiĩ gwa Twitter tũkĩrĩ okuo, no ũngĩkĩhũthĩra namba 0706847247 watũma ndũmĩrĩri yaku nĩngũkorwo ngĩmĩamũkĩra. Ona ũngĩhũthĩra akaunti yakwa ya Facebook nĩ @MurugiJob, ũngĩndũmĩra ndũmĩrĩri yaku nĩngũkorwo ngĩmĩamũkĩra. Na tũkĩanjĩrĩria na riboti citũ iria tũgĩkũharĩrĩria ithaa rĩrĩ rĩa mĩaraho nĩ atĩ wagagu nĩ wĩyumĩrĩtie thukuru-inĩ ũmwe wa mũthingi ũgwĩtwo Komatin gũkũ nĩ Kapenguria, thutha wa aciari gũkorwo magĩtharĩkĩra cukuru ũyũ. Nĩ kĩrĩa maugĩte kana nĩ kĩrĩa maugĩte nĩ mwarimũ mũnene gũkorwo akĩhũthĩra wabici yake ũru. Aciari arĩa marũrũnganĩte nginya cukuru-inĩ ũyũ matetete makiuga atĩ irathi cia cukuru ũyũ oro ũndũ ũmwe na cioro nĩ ikoretwo igĩthũka, na ũguo gũcũngĩrĩria cukuru ũyũ gũkorwo ũkĩhingwo kwa ihinda. Aciari matetete makiuga kana matabanĩtie mũrũrũngano makiuga kana makĩendekithia mũrũgamĩrĩri wa cukuru ũyũ kana mwarimũ mũnene gũkorwo akĩhamũrithio na kuma cukuru-inĩ ũyũ. No na kũrĩ ũguo mũrũgamĩrĩri wa arimũ mwena ũyũ nĩ agĩteteire ndeto ĩno, kũrĩa augĩte atĩ